Twambĩrĩrie na ũteti wa kĩama gĩa KANU kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Naikuru John Muthengu Njiri na atongoria angĩ morĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Senator Gideon Moi aingĩrĩre gũtigĩrĩra arĩa marendia indo cia kĩama gĩkĩ nĩ moerwo ikinya. Ya kĩama na indo cia kĩama kwendio ciendetio makauga atĩ marateithia maũndũ ma kĩama na ithuĩ gũtirĩ ũndũ wa kĩama no mũtũno no gĩteithio tondũ na hĩndĩ ya campaign ta huko Naikuru ndai na candidate Kameme kwa na candidate Makueni kwa na candidate gũtirĩ mũndũ waheirwo kĩndũ ona ndururu. Kwa mwena wa Murang'a ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio hĩndĩ ya gĩthurano gĩa kambuni ya Kĩhoto Naivasha rĩrĩa nĩ kambuni ĩyo megũtabanagia gĩthurano gĩa atongoria ayo kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Gatanga. Ithurano icio ciokĩte kũrũmĩrĩra watho wa igoti inene rĩa Naikuru gwathana ciĩko arĩ njĩra ĩmwe ya kũnina Ndugamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 10. Ciria nĩguo gũkinya mũthia tondũ arĩa megũthurwo nĩ megũkorwo marĩ accepted by both sides. Na tukĩhũkĩra kaunti ya Meru, arutwo a University wa Meru University of Science and Technology nĩ mahithũkĩire mũcemanio wa arĩmi a makadamia ũrĩa ũkũharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa tigania ya ithũĩro John Mutunga marĩ ngwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi makĩhinyaria kweherio kwa Vice Chancellor wa thukuru ũcio Japheth Magambo. I cannot sit in my house to see my colleagues whom I'm leading being brutally injured like animals because of demanding what is right. Na tũgĩtiriha na kaunti ya Mombatha nĩ kĩeha kũrĩ mũrutwo ũmwe ũrĩa wekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE na thutha ũcio gũkorwo ataraingĩra thukuru wa secondary thutha wa mũciari wake kwaga mbeca. Veronica Thiambo Mwai arĩ na maksi 362 na agĩtua thukuru wa secondary wa Matuga Girls. Sijapata kwenda shule, babangu hana uwezo, tumeng'ang'ana sana ila bado hatujafanikiwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro kuma kũndũ na kũndũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.